Muciĩ kwa James Nyaga mwena wa Mbita mbere ya Kianda kaunti-inĩ ya Embu gukoretwo na meharĩrĩria ma mathiko ma mwana wao na ona andũ arĩa magomanĩte muciĩ-inĩ ũyũ mekinyĩtie kũnyita itemi igongona-inĩ rĩa mathiko. Stephen Kivuti wa ũkũrũ wa mĩaka 28 atwarirwo thibitarĩ thutha wa mambura ma kũrũgia mwaka na kwĩhĩrĩria kwa mũrimũ gwatũmire akome thibitarĩ-inĩ nene ya Embu. Tukithiĩ tukiona agũkoma on D2 gitanda kia namba 2 nibo twatigire mundu twamumamia na ndara nakwaraga mbondu taramenya. No icera rĩa ithe wa Kivuti wa ndini ĩrĩa akomete nĩrĩo rĩagarũrire ũhoro na riboti ĩrĩa yakinyĩire andũ a nyũmba na arata a Kivuti nĩ atĩ nĩ akuĩte. Rĩa bathiire gwĩkara na kwa mundu enamire wakiambĩria kũrĩra nyua ngĩrĩkiria nyũguo ingĩ niĩ ngĩroria ũguo ngĩkiona gĩti mũndũ na ngwĩrwo wabau ndagĩka ĩyo tondũ nathira wija no mwana kwa ndevo rĩu kũrogoco gwakwa niĩ nĩ kũthiĩ na kwĩnũka. Mibango yothe ya mathiko ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, andũ makerutĩra na njĩra itiganĩte nĩguo maumagarie ũmwe wao na njĩra ya gĩtĩo na kĩrĩa kĩratigarĩrĩire nĩ kwenja irima rĩa kũmũthika. Nĩguo mũthĩ rĩu tũraria na nyuĩ nĩko tũngĩraumagaria mwana ũrĩkũ no mathiĩ marerĩria mwana atwarwo kũndũ ndece gũtwara gwatĩa athire akĩnatuĩka no ambĩrĩria gwĩka no ambĩrĩria gwĩkara takwa angĩrioka ndike kwĩta gwatĩa na kũu we mwana akĩnatuĩka no ũrabeba akĩnacokwa rĩngĩ wabarĩa gĩtandaro wakĩrĩa atwana rĩu ndagĩka ĩno tũngĩthiĩ atĩ gĩtandaro wakĩu. No kĩrĩa kĩrarigithia nĩ ũrĩa bamĩrĩ ĩno ĩtendire gũkinyĩra kũrĩa mwana wao arĩ na magĩthiĩ na mbere na gũbanga mũthenya wa mathiko na nĩguo mamenye Kivuti ti mũkuũ marathiĩte kũrĩkĩrĩria marĩhi ma mocarĩ. Agĩtwĩra ũcio na harĩ moyo ri mũramũcũtha kũrĩ andũ aku atĩa agĩtwĩra na githĩ tiwe ũrĩa rĩu tondũ nĩ bandũ tũramuonaga watũkĩmaka. No mĩthenya ĩyo ĩngĩ matiecirĩtie tiwa narĩ mũndũ ũmwe gwĩciria no athiĩ akerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ mũgeni na maũndũ mamwe rĩ tũngĩthiĩ rĩ wangĩũka atĩa mo matione bathabu barĩkũ no akwa twaibarĩrie rĩu ĩgoro rĩakinya ĩgoro wamakĩna banga rĩu mwana akaumagaruga ũmũthĩ. Stephen Kivuti no arathiĩ na mbere na kwamũkĩra motungata thibitarĩ-inĩ nene ya Embu gũkũ bamĩrĩ ĩno ĩgĩikara yetereire mũthenya ũrĩa mwana wao agacoka muciĩ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.